Leta ngoma. Alright, asante sana mwiroreri wa Kameme TV. Turathie na mbere na tabarira ya arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrwa ũmũthĩ, na twĩna mheshimiwa Gigi Kagombe kuma kũrĩa Gatundu South, niwe tũraranĩria nake, na hena ndereti tuma nayo hau gabere ĩgĩmainie na watho wa macani, na ngwĩciria ndereti ĩyo nĩ tũkũmĩbangĩra ihinda, mheshimiwa. Ĩĩ, tũgwenda tũke tũmĩtetage kidogo tondũ thĩ ĩna misunderstanding nyingĩ. Ĩĩ, tondũ ũmũthĩ ihinda kidogo nĩ rĩatũhĩngĩca nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahanĩka barabara-inĩ. No rĩu hena kaũndũ itangĩenda tume haha tũtahutĩtie ndagĩka iria tũgũkorwo twĩ nacio. Na rĩu ũmũthĩ bũrũri wetereire mũno mũno igoti-inĩ. Acirithania atatũ nĩ megũkorwo makĩheana itua. Ũhoro ũcio nĩ tũkũgwetete, ngathĩti nĩ ciandĩkĩte na maũndũ ta macio, no no wega gũgĩthikĩrĩria meciria maku. Warora expectation iria ciĩkuo cia ruling ĩno ya impeachment ya Gachagua, what do you make of the expectations, na ruling ĩngĩthiĩ either side, implication ciayo politically? Wa mbere njuge petition ya mũndũ gwĩtwo Gachagua rĩ was fatally defective from the get go, tondũ maũndũ marĩa acikaga, the prayers kana ihoya rĩake kwĩ igoti rĩ, nĩ iritũ mũno. Wa mbere ũngĩthikĩrĩria ihoya rĩake nĩ atĩ nĩ etĩkĩra nĩ impeached, no arauga impeachment ĩyo ĩtuĩke declared unconstitutional, citing process na fair hearing kũrĩa bunge. Ngenda gũkwĩra wa mbere, woni wakwa nĩ atĩ na ũyũ ti woni wakwa, nĩ watho, nĩ ũndũ wa separation of powers. Ndũngĩ challenge, gũtirĩ mũndũ ndũngĩ challenge process ya bunge igoti-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũtuaga process, ũrĩa ũtuaga matua igoti-inĩ nĩ speaker. Ta rĩu ũhoro ũcio tũgũthoma haha ngathĩti-inĩ ũnjĩgie na nĩũraigua ndĩrauga ndiretĩkania naguo, ndingĩthiĩ igoti-inĩ, no thire gwĩ speaker o ũcio ndĩmũ petition. Oro kũ within the O kũu within the structures the cia structures cia bunge, because ta rĩu speaker angĩũka ũguo ũigue atĩ andũ arĩa aingĩ mauga aye, rĩrĩa twĩna acclamation rĩ, ũigue andũ arĩa auga auge the ayes have it, that is the end of it. Na ũngĩkorwo wĩna challenge, ona akorwo ti ayes angĩkorwo maugire. We ũkũigua nays nĩo mekwanĩrĩire mũno na ayes mauma nini, acoka auga ayes The ayes the have ayes have it rĩ, the only thing ũngĩka rĩ nĩ ũkorwo wĩ kũu bunge, ũrũgame wĩtie nyamũ ĩrĩa twĩtaga Division division, nĩgetha rĩu andũ mauge arĩa mekugĩte mũtaro kana mwĩke electronic voting. That is the only way. Ndũngĩthiĩ igoti-inĩ uge atĩ ndũngĩkira andũ mauge speaker rule the ayes have it, atĩ ũthiĩ igoti-inĩ kuga the process was wrong. You can't. Igoti rĩtirĩ hinya ũcio wa process, ũrĩa process cia bunge kana nĩ wekirwo na no uge no challenge outcome, uge watho ũyũ mũrathondekire wĩ in conflict na watho ũngĩ o inyuĩ mwathondekete bunge ĩyo. Igoti no riuge ũguo, no ũhoro wa process cia kũu thĩinĩ rĩ, it is purely in the hands of the speaker. In this case koguo outcome rĩ, ta rĩu ya outcome ya igoti-inĩ nĩ ũngĩnjũria na nĩ no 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 tũgũkĩmenya no gũtana tũkarĩ. Before na tũkinyĩte igoti-inĩ rĩ, outcome ya bunge rĩ, what would have been challenged in this case? It would be rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩonire angĩa challenge rĩ, angĩa challenge the only first thing I would have thought that he would have challenged, no a challenge impeachment yake on other grounds, on completely other grounds, other than not other than the process due ĩyo tondũ nyamũ ĩrĩa ya mbere ahũthĩrĩte nĩ due nĩ due hear, nĩ fair hearing, atĩ ndathikĩrĩirio ũrĩa kwagĩrĩire mbunge is very difficult to prove. Number two rĩ, angĩkorwo nĩ wabuatire cira ũcio rĩ, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Gĩkonyo rĩrĩa okire rĩ, affidavit yake kana wĩira wake nĩ wathecirwo marima maingĩ mũno, including nginya date cia discharge. Nĩwonire mũthenya ũrĩa gwatuĩka adischargeirwo, according to them adischargetwo thikũ 3 after, no maratathi marĩa mokire igoti-inĩ monagia adischargeirwo almost mĩeri 3 after. So evidence ĩrĩa niĩ ndabuata cira ũcio, ndarora evidence ĩrĩa yarĩ adduced rĩ, ndĩrona igoti rĩkĩ uphold Impeachment ya former deputy president, Mheshimiwa Gachagua. Na nyambe ngwĩre ũhoro wa magoti rĩ, niĩ rĩrĩa nderoreire mawakiri mau ũrĩa manjĩrĩirie cira ũcio na kwamba gũ challenge bench, ndũĩ macira wa mbere rĩ, cira ũkĩtua ũbuatĩte kĩhoto, no nĩ wambaga kũmenya you cannot have a hostile court, o ta ũrĩa ũtangĩkorwo na a hostile witness. Mwena wa petitioner rĩ, from the get go nĩ magĩire na a lot of conflict na bench ĩyo. Koguo na maũndũ marĩa rĩngĩ igoti nĩ rĩtuaga hingo ciothe cira kũringana na watho, but andũ acio no andũ na nĩ makoragwo na ũhoro wa prejudice. At times it could be prejudice, but I would imagine that the court is going to be very fair. But in all fairness, ndarora prayers iria cihoetwo nĩ bwana Gachagua nĩ nditũ mũno. Number two, ũmenye atĩrĩrĩ, by the way, he kĩndũ twĩtaga presumption of innocence. It's a writ of law atĩ you are innocent until proven guilty. Guilty. In other words, igoti rĩambaga gũ take status quo ikare ũguo nĩgetha twambe twĩke atĩa? So Tũcire. in this case rĩ, Rigathi wa Gachagua nĩ impeached until proven otherwise, and that is why he's in court. Ũngĩtuĩka we nĩ ũrathitangwo kũiya rĩ, ũthiaga igoti-inĩ kuga gwĩthitũra atĩ we ndũrĩ kĩ? Ndirĩ mũici. Ndũrĩ mũici, no we accused. Igoti rĩkauga, watho ũkauga atĩrĩ, we ndũrĩ mũici nginya rĩrĩa tũrĩmenya wĩ kĩ? Wĩ mũici. Wĩ mũici. Ũngĩkorwo wĩ mũrute gĩtĩ-inĩ rĩ, wĩ mũhagũre nginya igoti rĩkauga ndũrĩ mwĩke atĩa? Ndũrĩ mũhagũre. Koguo igoti ona rĩngiuga whichever way rĩngiuga ũmũthĩ rĩ, na nĩ ndĩramenya nĩ rely mũno na article 97 ya kuga atĩ no nginya I exhaust mechanism ciothe cia appeal rĩ, what it would mean nĩ atĩ as long as ndayara exhaust mechanism cia appeal, he's impeached. Tondũ thaa ici as we stand, nĩ impeached kana ti impeached? Of course nĩ impeached. Exactly. So nĩ impeached na kwĩna deputy president ũngĩ. And by the way, do you realize that ara challenge atĩ gĩtĩ kĩu kĩna mũndũ ũikarĩire na there was no cira-inĩ Nĩ wothe nĩ achallenge-ire cira-inĩ kĩrĩa wothe rĩ, process. Cira-inĩ wothe rĩ, ndarauga atĩrĩrĩ, ndarauga atĩ mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ e gĩtĩ-inĩ improperly. No, And nĩ that is why his achallenge-ĩte. prayer, That has been challenged. His prayer, Ngũnjiri, nĩ atĩrĩrĩ, he's not asking for reinstatement. But I think on that he has challenged. He's not, but you know, Mheshimiwa. but you see igoti no nginya kiuge maũndũ mothe, no nĩ ũrora harĩa we ũrekĩra emphasis. Emphasis ĩngĩ rĩrĩ, wa mbere, reinstate me, take me to my former previous position. He's not asking for that. Arauga atĩrĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, niĩ mũndĩhe na mũnjĩtĩkĩrie ngarũgama gĩtĩ. But how would ona assuming tuge niwe kana nĩ niĩ mheshimiwa rĩ, there is politics, hena siasa thĩinĩ wa ndeto ĩno. No ũcoke ũthiĩ ũgetie igoti rĩgũcokie wabici ĩrĩa ũkoretwo ũkĩhũra. Wa mbere rĩ, ndĩrathikĩrĩirie wiki weekend ĩno Rigathi wa Gachagua we mwene aroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ĩno nĩ njũru rĩ, wendaga gũikara kũu thĩinĩ nĩkĩ? Arauga atĩrĩrĩ, na clip ĩyo ũmĩethe wendaga gũtũmĩra, arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndiĩkarĩte, niĩ ndiathurĩtwo nĩ William Ruto, ndathurĩtwo nĩ andũ a Kenya, mũingĩ wa Kenya, na koguo nĩ ndagĩrĩirwo gũikara kũu kana nĩ tũraiguithania kana tũtiraiguithania, tondũ ũyũ ti ũhiki, nĩ wabici, na ndendaga gũikara kũu thĩinĩ nĩgetha njĩre mũndũ ũcio maũndũ mau areka moru ndĩ kũndũ kũrĩkũ. Na arauga atĩrĩrĩ, ena proven record atĩ nĩ etanire mũcemanio rĩrĩa kwarĩ na finance bill, nĩ amĩbingire e thĩinĩ. Mombatha. Ĩĩ. Na arauga atĩ rĩrĩa ciana cioragirwo nĩ arũgamire na akĩbinga e thĩinĩ, nendaga gũthiĩ na mbere akiuga ũguo eki e thĩinĩ. So na nĩ ũhoro wa iyo weekend ĩno. So he believes nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcokio korwo watho, na tondũ nĩ agĩikarĩte na mawakiri maingĩ maramu advise rĩ, korwo watho no wĩtĩkĩrie atuĩke reinstated, But I think that would have been a prayer angĩekirĩte. Ĩyo nĩ clip ya last weekend, but ũngĩthikĩrĩria ũrĩa akoretwo akĩaria over some time rĩ, including one of the interviews that I actually did with him, ngwĩciria intention yake ya kuga ũguo ĩkoragwo ya kwenda kuonania atĩrĩrĩ, of course nĩ ndaingĩra, nĩ ũrĩa mũndũ aingĩraga thĩinĩ wa kĩhiko with all intentions that kĩhiko nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩega, mũndũ ũyũ nĩ ndĩreciria nĩ mwega, no twathianga ũguo rĩ, ũgathiĩ ũkarealize aya mũndũ ũyũ kumbe ti ũrĩa ndoĩ. Ĩ ũrĩa gũkĩragwo atĩ kĩhiko noyo thukuru ĩrĩa andũ mekaga kĩgeranio thutha. Thutha o thutha thutha wa kũingĩra. Ũroragwo kana nĩ warĩ na marks cia kũingĩra thutha. Rĩu rĩ, I think that is the intention yake ya kuga atĩ nĩ ahũraga thirikari, because rĩrĩa yambĩrĩirie rĩ, in any case we have so many clips cia kuonania nĩ akoretwo agĩtetera president, akamũgweta nĩwe president ũrĩa mwega, but at some point then tũkĩona ningĩ maũndũ nĩ macenjia. Wa mbere nyambe ngwĩre rĩ, igoti-inĩ, ũngĩgathiĩ igoti-inĩ rĩ, you make ũhoyaga igoti maũndũ marĩa mothe ũreciria wagĩrĩirwo kũhoya nĩgetha rĩ decide. Ndũngĩthiĩ ũkorwo wa mbere ta rĩu ũngĩkorwo ũngĩbutwo gũkũ rĩ, tuge kwa mũhano na gũtigakĩhane ũguo rĩ, ũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, ndũngĩthiĩ kuga atĩ ona ndirenda gũcoka. Ũthiaga ũkauga kwanja manjokie, kaba ũcokio ũkĩo resign, nĩgetha ona CV yaku ĩgakĩonania warĩ na kĩ, warĩ na mũtaratara mwega. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkiuga wa mbere maũndũ marĩa mothe former deputy president akoretwo akiuga rĩ, niĩ ngĩthikĩrĩria ũrĩa araugire most recently, tondũ mũndũ nĩ acenjagia meciria, koguo ũndũ ũrĩa araugire most recently weekend ĩno rĩ, nĩguo ingĩthikĩrĩria. Ĩ tondũ ũngĩkĩaga gũgĩthikĩrĩria ũguo rĩ, ndũngĩmenya kũrĩa ũgũthikĩrĩria kana William Ruto nĩ mwega kana nĩ mũũru, tondũ wanakĩmũigua akiuga nĩ mwega na rĩmwe akauga nĩ mũ na ithuĩ rĩu tũtiugaga nĩ rĩu andũ tũtimũthikagĩrĩria, tũkauga arauga rĩu William nĩ mũũru, na tũtingĩmũria rĩrĩa augaga nĩ mwega. Ũkĩmũria rĩrĩa augaga nĩ mwega, nĩ ũkwĩra nĩ acenjirie meciria, tiguo? Koguo niĩ nĩguo ndakũhe mũhiano, ndakwĩra Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, thaa ici weekend ĩno rĩ, ũguo nĩguo araugire. Alright, ta reke tũrore ũhoro wa the fact that rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere rĩu kũragĩa na impeachment ya gĩkĩro kĩu ũguo. Of course nĩ gũkoretwo na impeachment cia governor na maũndũ macio mangĩ, but then ona ũkiugaga atĩ process ndĩngĩ challenge rĩ, ĩno nĩ impeachment ya mbere ya gĩkĩro gĩa president, na nĩ tũraiguire ningĩ nginya gũkĩanjia kũgĩa na mũhuhu wa president nake nĩ ekũ impeachwo, maũndũ ta macio ũguo. Don't you think igoti nĩ rĩgũkorwo rĩ very cautious in terms of presidency ĩrĩa rĩgũ set away from, first of all, atĩ Gachagua nĩ achallengĩte igoti at the start of the case, na gũkorwo rĩngĩ procedure ya igoti ndĩbatiĩ rĩngĩ, ya bunge ndĩbatiĩ nĩ gũ challenge, but the precedence igoti rĩgũthaka na caution You ĩyo see, atĩ presidency ĩrĩa ĩgũcetwo rĩ, you see, cira ũtuagwo kũringana na ũrĩa warehwo metha-inĩ, and that is why korwo nĩ niĩ rĩ, the prayers I would have been seeking would be different. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, on the basis ũndũ ũrĩa ũrarĩ, ũngĩthikĩrĩria cira ũcio wothe wa ũrora rĩ, basis cirarĩ igĩrĩ. Mawakiri maugaga process ya bunge ndĩarĩ fair, na makauga na agasik kuga arĩ ndaheirwo kanya tondũ arĩ mũrwaru, na nĩkĩo Dan Gĩkonyo arokaga igoti-inĩ nĩgetha gũ prove arĩ mũrwaru, ndangĩhotire gũkorwo afternoon ĩyo akĩrũgama na gũcokia ciũria kũrĩa mbere yake. Tondũ the question would be, ũrauga ndwathikĩrĩirio, no ndwarĩ kuo tũgũthikĩrĩria, wanyita? But Akauga ti kwenda gwake. Akauga atĩrĩrĩ, niĩ ti kwenda gwakwa, ndarĩ mũrwa, koguo nĩkĩo ndanokaga gũ confirm, Gĩkonyo okaga gũ confirm nĩma arĩ kĩ, arĩ Mũrwaru. Mũrwaru, na nĩwe warĩ nake hau ha gũ confirm arĩ mũrwaru rĩ. Nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, there were a lot of holes that were put in the case ya Dan Gĩkonyo, including nyamũ cia thibitarĩ iria grams, graphs cia thibitarĩ na conclusions, including dates, including date ya thaa iria okire thibitarĩ na thaa iria amũkĩrirwo na nyamũ ĩrĩa time stamp ya mbica iria ahũrirwo. There were a lot of holes that were put in that case. Ngakwĩra, on that basis rĩ, it becomes very difficult for the court. Na precedence rĩ, ũngĩũka wagio cira waku ũru rĩ, it is still precedence, tondũ precedence ti kuga atĩ ruling yekirwo na you see, no nginya uge na nĩkĩo ruling no nginya ĩkorwo na facts, ĩkauga atĩrĩrĩ, no kũgĩe na mũndũ ũngĩ aimpeachwo, athiĩ igoti-inĩ, similar case, prayers iria gwĩkĩra rĩ, ci uphold cira wake. But for me, ũngĩnjũria, nyamũ iria manjirie gũ challenge rĩ, there was a problem that I felt korwo nĩ niĩ nyuma timu-inĩ ĩyo rĩ, those are not the prayers I would have. Are you saying mawakiri, for example, nginya mwena wa thirikari combined, ĩtũkiuge arĩa marang'ethanĩra na mwena ũyũ ũngĩ wa Gachagua, matiamenyaga? Tondũ as much as I can remember, ndiguĩte ũhoro ũcio wa kĩrĩa mũno ũkĩyumĩria wa process ya bunge kwaga gũ challenge. Ũkĩyumĩria, as much as I can remember. By the way, let me tell you, it is the pillar of the case. Cira ũyũ rĩ, the main challenge, in fact the matters to be determined by the court is whether the process was proper. And that is what I'm telling you, process iyo ya kũrĩa ya bunge na ya senate rĩ, kana nĩ gwekirwo maũndũ marĩa mothe angĩhota gũ challenge rĩ, ũhoro wa time listening nĩ kĩ, kana tarĩu delimitation ya mathaa marĩa megũthikanĩrĩrio rĩ, that is purely the realm of the speaker. It is purely the realm of the speaker kũmenya nĩ andũ igana mekwaria. It is him to discuss. It is him, it is purely in his mandate to determine. So ngakwĩra, on that basis rĩ, the court will find it very difficult to say that that process was not followed. All right, so then of course itua nĩ rĩgũthiĩ whichever way, whether kũimbichwo gwake nĩ gũgũkindĩrwo kana nĩ gũkweherio. If it goes either way, political implication cihana atĩa? Wa mbere rĩ, toguo ndakorwo ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndarora ũrĩa gũgathiĩ, mũndũ ũgwĩtwo ta rĩu thaa ici, supposing igoti riuge nĩ impeachirwo properly, koguo rĩ dismiss petition yake, athiĩ court of appeal. Rĩngĩ dismiss rĩ, athiĩ cira ũcio ũkorwo wĩ court of appeal ihinda rĩa gĩthurano nĩ rĩakinya rĩ, ndirona IEBC ĩgĩtĩkĩra kũmũ clear. It will be blocked. But article 97 ego play raha? He's impeached until proven otherwise. But article 97 nĩyo arahũthĩra and I think it's good. Kau gatĩrĩrĩ, Ũkĩaragia. nĩ ndĩranyita thaa ici rĩ, kĩũria gĩa kũrania nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, tamba ũtige tigana na ũrĩa gũgathiĩ, ũrĩa thaa ici rĩ, kĩthurano kĩngĩtua gwĩtanwo ũmũthĩ rĩ, kana IEBC no ĩmũkirie? It's a debate based on law. So nĩguo ndĩrakũra atĩrĩrĩ, Article 97 nĩyo ndĩrenda gwetha haha. Yugĩte ũ clear mechanism ciayo Andũ acio ciothe. Makũhĩngĩcire bara nĩ mahĩtĩkire. Nĩ mekire ũru mũno debate ĩyo yuma. Rĩu nĩ tũkwendaga tũ Mahĩtirie mũno, you see. You see, ndĩrwo nyite atĩrĩrĩ, ũkĩrora hau. Article 97, right? Mm. Nĩwe wĩ mbunge rĩu, ingĩtia haha niĩ ndige nĩ nyo. Rĩu rĩ, yugĩte atĩrĩrĩ, ũ clear, ũrĩkie mechanism ciaku ciothe cia appeal. But tũkorania atĩrĩrĩ, supposing igoti rĩ uphold impeachment, eh? Rĩngĩ uphold impeachment nĩ kuga atĩrĩrĩ, you still impeached. Na niĩ tondũ nĩ ndĩ ndaigua Chief Justice akĩ address ũhoro ũcio rĩ, it is something that has been canvassed or has been looked at in law, na rite ĩyo rĩ, principle ya watho rĩ, must be upheld. Otherwise rĩ, tũngĩthiĩ igoti ta rĩu rĩ, it is a by the way, it's a principle of law. Ngũnjiri, ũmũthĩ ũngĩthiĩ ngari-inĩ yaku, ngari ĩyo, it is presumed to be yours until mũndũ ũngĩ oke claim ti yaku. Mũthigari ekũnyitwo ũmũthĩ akũrũgamio ũguo na ngari rĩ, ndangĩ presume nĩ ngari yene kana nĩ yakũiywo. Ngari ĩyo ĩpresumagwo nĩ yaku. It is a principle of law until, na mũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, ngari ĩyo ĩkoragwo ĩ yaku until mũndũ ũngĩ ũke na logbook auge logbook ĩno rĩ, nĩ ya ngari ĩno, na koguo ngari ĩno ti ya mũndũ ũyũ ũratwarithia, nĩ yao. But before then, ngari ĩyo nĩ yaku until someone else successfully claims na successful ahote successfully go prove atĩ ti yaku. Actually ĩyo nĩ article 75 rĩ. Ngwĩciria harĩa hakoretwo na debate nĩ between article 75 ĩrĩa ĩrauga atĩ under article 75 of the constitution, an impeached state officer is disqualified from holding any other public or state office. Ĩyo nĩ article 75. No hena 75. Article hena 79 ĩraria ũhoro wa mbunge na kĩ, it's not per se addressing the issue ya kĩrĩa, no hena article Gachagua akoretwo akĩhũthĩra. 97. Article 97 ĩraria ũhoro wa mbunge. So whichever way, the thing is, the thing is that you must ũhoro wa exhaust mechanisms rĩ, wĩho. But before you exhaust the mechanisms, you're impeached. Rĩu harĩa ngwendaga kũigua meciria maku to twatigia ndagĩka ta 5 ũguo rĩ, now that tuge nĩ akindĩrwo, nĩ impeached kũringana na igoti, ona agĩthiaga na mbere na court of appeal na maũndũ macio mangĩ, in terms of ũrĩa siasa cingĩcenjia, especially considering that nĩ anĩrĩire atĩ nĩ ekũhũranĩra gĩturwa kĩa president, if for example no igoti no rĩ otherwise yuge atĩ da process ndakĩhũthĩkire rĩ, what would that mean to the political dynamics? Angĩrũgama rĩ, niĩ ũrĩa ndeciria enda kũria what his candidature would mean. No, not really. As to whether we angĩkorwo rĩu eho nĩ akilio rĩ, whether it would no ĩcenjie maũndũ, not his candidature and what it would mean, kana we gũkorwo free, so to speak, no ĩcenjie siasa ũrĩa rĩngĩ cironwo na rĩngĩ ateti mambĩrĩrie gwĩbanga na hapa na pale, or more or less the same. Angĩkirio kũrũgama rĩ, ũrĩa kũngĩka wa mbere, united opposition no nginya ĩngĩharagana, tondũ gũtirĩ hĩndĩ arasik gũkirio kũrũgama nĩgetha ndakarũgame. Na ũngĩrora hierarchy politically rĩ, ũngĩrora muscle, political muscle ya opposition ũrĩa ĩikarĩte rĩ, then you would realize hena ga problem kidogo, tondũ wathikĩrĩria, ũngĩrora ona maũndũ marĩa makoretwo makĩaria, ta rĩu ndĩrethikĩrĩirie andũ a Jubilee gũkũ na andũ arĩa maretha, waigua marauga atĩrĩrĩ, Kalonzo mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Sifuna mũtuonie njĩra. You have heard that. Na wathikangĩrĩria ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ, kwĩna andũ maraigua atĩrĩrĩ, ĩhĩ, Sifuna nĩ mũnini mũno gũkorwo agĩũka atũrũgĩte ũguo ta ngerwa. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nake rĩ, gĩkĩro kĩrĩa anakorwo, gĩtĩ kĩrĩa anakorwo nakĩo kĩnene nĩ kĩa deputy president kana vice president, same na Gachagua. So there would be hau nĩ hegũkorwo na checkmate kidogo. Mũndũ ũmwe akĩrigwo, kaĩ we ũrakĩrwo, kaĩ we ũkĩingĩrĩte nakĩ, nĩ atĩa ũrakĩenda gwĩtuĩka nĩwe ũkũrũgama president? So what that will mean nĩ atĩ nĩ gũkwamba gũkorwo na crisis njũru mũno. Thaa ici rĩ, nĩ gũtuĩkaga it's all fun and games until the cop comes in. It is all fun and games now until you realize andũ aya othe rĩ matikũhota, o mũndũ nĩ arenda kũrũgama kũgucia mũrĩngĩti mwena wake. When that happens, it would mean opposition nĩ split, and that would make our game very easy mwena ũyũ ũngĩ. So Maica maya in short, makorwo mahũthũ mũno. Inyuĩ mwena wa thirikari mũrariraĩ na split ya Niĩ ona ingĩenda ya Gachagua opposition. Ahĩtũkio akarũgama president. Ona igua agĩkwĩra ũrĩa igoti rĩgũtua rĩ, niĩ ingĩenda rĩtue ũguo ũngĩ, riuge mũndũ ũcio arũgame. But you cannot ignore his ability ya kũmobilize. Ndakwĩra atĩrĩ, ndũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra? Niĩ ingĩenda arũgame. Nĩguo mũkona Ingĩenda igoti rĩmũhe a clean bill of nĩguo health. mũhũthĩrwo nĩ maũndũ. Are you in other words saying maũndũ nĩ maritũ mwena wanyu? But you see, ũngĩenda maũndũ mahũthahũthe at all times. No, no nĩ Ona maritũ. Ona angĩkorwo ũrenda kura 5 rĩ, ũngĩhota kuona 6 rĩ, the better. You get? But by the fact that you are wishing atĩ ahĩtũkio nĩguo rĩngĩ maũndũ mahũthahũthe, it would mean then hena stake nene mũno, possibly to indicate No. What I would say is, there will be political implication. I mean, it would be foolish to say that he doesn't have a constituency or he doesn't have a following. He does. But following ĩyo rĩ, nĩ njega thaa ici until tondũ you know rĩu no mũhote kuga kwĩna united opposition tũkiuga, but where the rubber meets the road, andũ acio othe mangĩkorwo me kĩharo kĩmwe rĩu, you see, gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, thweri ciugaga vita vya panzi, furaha ya ya kunguru. Kunguru. Eh? Rĩu rĩ, igoti rĩagĩrĩirwo rĩ clear nĩgetha kũgĩe na vita vya panzi, kunguru nake akorwo na furaha nyingĩ mũno. Reke twambe tũrĩkĩrie hau ũguo. O rĩngĩ andũ acio nĩ mahĩtirie mũno arĩa marehire jamu na Waiyaki Way. Arĩa mekire mahĩtia manene. So ndĩrenda uge ũhoro nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, but we hope everything nĩ gũgĩthiĩ kũringana na Very good. nĩ gũkorwo na fairness. Very good. Nĩ tũgũthikĩrĩria na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũcio by hwaĩ-inĩ. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kwamba kũruta message yakwa ya rambi rambi kana ya macakaya. Kwĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Waceke e kũrĩa Gatũndũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ igongona rĩa kũhurũkia mwana wake, no twathiĩ kũmũhurũkia ngoro-inĩ tondũ mwana ũcio akuire kũrĩa, mwanake ũcio akuire kũrĩa Russia, koguo na tũtirĩ na mwĩrĩ wa gũthiĩ gũthika. Athiĩte mbara ici cirathiĩ? Ĩĩ, akuĩrĩire kũu mbara-inĩ, so twĩna kĩeha mũno na nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya mũciĩ ũcio na kũrĩ andũ arĩa angĩ othe affected. Ndaigua he mũndũ ũkũnjĩrĩte kwĩna kesi ĩngĩ ya kũrĩa Thĩka, nĩ tũrarĩ na kesi ĩngĩ o kũu ũguo na tũmaũndũ tũingĩ, koguo njuge twĩna gathĩna kau. Na niĩ no njũrie anake na airĩtu ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa Russia, mawĩra marĩa maroneka kũrĩa Russia, ona gwatuĩka nĩ maratuĩka nĩ ngũrani, kaingĩ mara end up gũkorwo nĩ andũ megũtwarĩtwo mbara-inĩ. Na niĩ no ndĩmahoe mambe ma step down. Twĩna cases cia andũ me kũu marageria ũrĩa mangĩũka and amwe nĩ magĩte communication, so I would want to caution our people, our young people, mambe ũhoro wa kũu kwĩna mbara, mambe matigane nakuo kidogo. Alright. Ĩĩ. Asante sana, nĩ ngatho mũno mũno nĩ ihinda rĩu twagĩkorwo twĩ narĩo rĩa kwarĩria maũndũ merĩ matatũ ũguo. Of course no tũgũgĩetha ihinda rĩngĩ, mheshimiwa, na nĩ njũĩ no tũgũkĩarangia maũndũ o ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere. Twenda twambe tũikĩrie oro hanini, twamũkĩre rũgambi rwa rĩkĩratha, tũgĩcokereria tũkwarĩria ciĩgiĩ mainie na ũkui barabara-inĩ. Maũndũ nĩ maingĩ marahanĩka, NTSA kũheana kũruta mawatho magakanjwo nĩ igoti, na anyiti itemi magagĩkorwo na meciria tofauti. Nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩria oro haha thĩiniĩ.